Thirikari nĩ yugĩte ndĩrĩ na mũbango o wothe wa gũgateithĩrĩria mũndũ ona ũrĩkũ kwĩgwatĩra ũhotani gĩthurano-inĩ kĩnene kũhĩtũkĩra wathani wa matũra. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na atongoria a wathani wa matũra kuma kaunti ya Murang'a, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico nĩagĩire kĩene mĩhuhu ya atĩ macibũ nĩo marahũthĩka matũra-inĩ kũgũra ibandĩ kuma kũrĩ mũingĩ na thogora wa ciringi 500. Hatirĩ hĩndĩ tũthiaga mĩcemanio na macibũ ũtukũ. Tarĩu tumaina no open forum muma kuo ona macibũ no wa gũkũ Kenya tungĩkorwo tũkĩenda kũgũra ibandĩ cia gwĩka atĩa nacio. No tondũ andũ rĩrĩa mambĩrĩria kũigua ta ground ĩhiũhire mũno rĩu mambagia gwetherera ithe ndũiguaga mũtwaro nĩ rũĩ nyitagĩra nginya mathara aragĩciragia nĩ mekũmũsave. Kĩbico nĩaugĩte arĩa maratheremia mũhuhu ũyũ nĩ kĩonereria kĩa atĩ matirĩ na ũma wa gũkahota gĩthurano. Macibũ nĩ andũ aitũ na wĩra ũrĩa marutaga nĩ wĩra wa bata mũno wa kũiga social order na ũtingĩtuĩka atĩ nĩ ũndũ kwĩna ithurano rĩu tũtikaria nao. Arĩa maroiga ũguo nĩ history matarĩ atĩ tũtũraga tũcemanagia na macibũ. Gũtiarĩ ithurano 2016, gũtiarĩ ithurano 2020, gũtiarĩ ithurano 2018 na no tũcemanagia nao. Ndigwĩciria nĩ mareka data yao wega mone atĩ wĩra witũ wa mbere nĩ gũcemania na andũ arĩa marutaga wĩra under us. Thutha ũcio Kĩbico nĩahingũrire wabici ya OCPD wa Mathioya taũni-inĩ ya Kĩria-inĩ, wabici ya mũnini wa komishona itũra-inĩ rĩa Gatũngũrũ na wabici nene cia division ya Nyakĩanga kũrĩa atabanirie baratha na mũingĩ. Karanja Kĩbico auma ngwatanĩro na mwandĩki ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta Kennedy Kĩhara ũrĩa ũrahĩte wĩra wa maabitha a thirikari cia matũra. Ihoto cia maabitha a wathani wa matũra cikĩrũĩrĩrwo na njĩra nene nĩ mwandĩki Karanja Kĩbico, gũkũ akiuga maabitha aya no mũhaka metĩkĩrio marute wĩra ũrĩa ũrĩ wao o nginyanagia hĩndĩ ĩno ya gĩthurano. Wakĩigua kamũhu wa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyakohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.